Bishop nĩ kuga ugĩte atĩ nĩgetha tuonane harĩa wĩkarĩte rĩ rũgama ũgeithia andũ 10 kuma hau ũkĩmũkinyĩrĩra twĩkinyanĩra harĩa twakinyanĩrire rĩ ngeithi gĩthirĩra hau ndageithirie andũ angĩ nani ndiageithirie andũ angĩ nona nĩguo anjĩrĩra hau kanitha no ina wega mũno na no nyende kũina na ngĩmĩra tuma kanitha rĩ tucemanie harĩa nja nĩ ngũkwĩra tithio rĩu ndamwĩrire nĩ thia studio tũkĩ exchange number nona kwarĩ Sunday hwaini ucio ngikinya muci ni andumeire message hai na mbere ondumeire ri ni nie ndakuhurira ngikimira sawa rucio turathie studio Monday kwari Monday tukirara tukiaria akahurira thimu na twanyota we wari desperate muno we ari na dry spell o hindi ndamuhe namba ri twakinya nyumba ri ni kwaria kuhurira thimu nginya kaigwa thimu ni hiuhire na guti undu wa maana muraria what do you love what do you like no mundu ni agukwirire fio to nginya ni arakwira he na uma muthaka nona ni andia gukiga nawe ni urakena tondu nukire mundu mwega muthenya ucio thake ndio muthenya ndainukire gwakwa na agithi gwake muthenya ucio ni mwakicire wega Jesu ndoke udongoria rugendo-ini ndio ritwa riake ria keri ni ona kwanja ndamwitaga kiria ras etugo ndamwita ndio nginya ritwa riake kwaria madamwitaga ras ndainuka gwakwa nake gwake ona tutiakomire ni kuhuranira thimu ngumisite yani njiguire wega ndakuhang nona muthenya uyu ngi twambirie gubanga wikarako na ndikuriha nyumba Tuesday Wednesday rĩu nĩ Tuesday tũkwaraiya twacemania twacemania Monday wa-inĩ rĩu akenje ni umenye kuwika ni ndirarĩha nyũmba 2 oko ni urenda otha ni mũdecide ni mũkũhikania twandecide tuko ucio akenje atĩ uthi wĩcirie Thank you. Nidakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi. Ni mwako wako nite na mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo ro makigacira. Nijito ngugwa Karanja MC mubui wa mbari ya marigu Kenya mukire mwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm rugurwa kamuti kuria twikagira interview. Tukagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku. Tukurehagira tabara cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu maritu andu makorwo makigirira na rimwe ni tukurehagira maundu andu mageragira magukena kwina andu angi moka gukutundu mekwenda kuruta stress kwina andu angi moka gukutundu mekwenda gukena ithuothe nikio twitaga the Morio family guku twendaga only positive vibes na tutagukorwo tukihuthia uturo na maundu mothe matuike makorwo makigacira ni tuthia na mbere ukorwo twikuonia mieke iria ikuo ya guthi na mbere ukorwo kigacira imwe yayo uheagwo ni Prometo Limited. Number 2 ni tukuonagia meke ingi ya guthi na mbokoro kigacira terio heagwo ni Terrain Africa. Muriega njitagwo esi wa wiri na ni brand ambassador wa company ya Terrain Africa Properties Limited. Na njitagwo Simon Mwangi ni CEO wa Terrain Africa guku tuli ni Masinga Kangode handu hetagwo Iani. Ino ni project itu iria tureta Terrain Annex Phase 2. Kundu guku ni kwega muno tondu kwina mai na kwina thitima na ugitirire naguo ni ndona ni mwega muno. Ungirora mwena worio kwina cukuru kanitha wa Anglican twina guo haha tiri wa mugunda uyu esi ni red soil koguo gutire farming itangiguru guku ti bebe ti mboco tiki na nikio tukita kundu kuriku na kwi mundu oria atiriri mugunda uyu uri twendagia wigana atia. Mugunda uyu witu esi tutinangetie 50 by 100 iria turendia 250,000 wari hakashi wari hana installment ya meri 6 tugakwenderia 300. Muthenya umuthi tugite site visit na nikio togu arakiona ndu guku ni ingi muno tukumarehete site visit tondu muthenya umuthi niguo tukuhinguraga
kwendia mũgũnda ũyũ wa Train Annex Phase 2. Nĩngũmaririkania ndĩmere site citũ tũkaga every Wednesday and Saturday. No hangĩkorwo na mũndũ wĩna special case atĩ ndonekaga Saturday na angĩoneka Wednesday, nĩ tũbangaga nake agatũhũrĩra thimũ tũkabangana nake. Office citũ cirũirũ, nyũmba ĩtagwo Star House, room number 304, third floor. No ũngĩkenda gũtũhũrĩra namba ya office ĩrĩ 0794 355 161. Nao yakwa ndĩ ta CEO nĩ 0713 64 22 21. Na kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha wĩtuone hamwe na ithuĩ wone marĩa tũkũharĩrĩirie. Karibu sana. Thank you so much gakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Ndĩna ageni moka gũtũcerera rungu rwa mũtĩ. Nĩ megũtũgeithia nĩ tũkũmamenya na tũkĩmenya mahana atĩa, tũrona mahana nĩ megũtwĩra kana nĩ couples, nĩ megũtwĩra maikaraga atĩa, matũnganirie atĩa, nĩ tũkwenda kũmamenya. We start with the bull. How are you, sir? Thank you, nĩ kũnjĩta ndego. Thank you, nĩ kũnjĩta ndego. Ndĩ ndego andũi. Yes, tũgeithie. Geithĩka, ino mwageithĩka. Hama rĩtwa njĩtagwo Shepherd. Dennis Shepherd. Shepherd nĩ rĩtwa mũrĩithi. Oh, okay. Dennis mũrĩithi. Nĩkĩo ndĩtaga na Dennis Shepherd. Twĩtaga the Shepherds. Rĩu the Shepherds nĩ tagwĩta the mũrĩithis. The mũrĩithis, okay. Rĩu ona rĩu mũrĩithis aka nĩ tũrĩithirie tũrĩ aingĩ mũno. Ningĩ nĩ wega mũndũ oka taũni ũkageria gũikara gĩ taũni. Nĩkĩo twĩtaga the Shepherd. So Shepherd rĩ riumanĩte na rĩtwa mũrĩithi. Dennis Shepherd. Dennis Moreithi. Yes. Can you introduce to us the lady who is next to me? Thank you muno. Tuonekana. Ketu thikiririe. Rĩu rĩ. Wagia mũndũ oka Nairobi rĩ. Nienda gwikara ta andũ a Nairobi. Kuona ni ndoka Nairobi rĩ, ndaima gĩcagi ndoka Nairobi rĩ. Ndiakĩendia gwikara ta andũ a Nairobi. Wa Nairobi. Nairobi. Anyway, meet my lady, the she Shepherd. Gũcia marĩtwa nĩ ngũmwĩra mau mangĩ, no niĩ hakwa rĩ ndimwĩ na marĩtwa macio mangĩ. Ndimwĩta the she Shepherd. No arakũrora wega ũguo ũgetha ũhĩtanie. Hau ndigĩtie arakama nĩ rũme rũrĩmĩ. Arũme tũtũragio nĩ Ngai tũkorwo tũigirwo mũtingo ũguo tũkinyange. Ndĩmuohetio. Gario nginya mũtingo atũke. Ũrara wĩ mũnyotu ni. Ngaragu ĩkĩ atĩ. Atĩ ndingĩtũnga. Ũguo tana introduce ũrĩa ngwendaga na ũrenda ndũngĩtũnga. Hena mũthuri wĩrĩga kũruta wĩra handũ harĩa arũme akiuga atĩrĩrĩ. Niĩ nĩ ngoretwo nyonete mwaki mũno tondũ mũtumia wakwa nĩ aregire na ndeto ĩno. To tiga nĩ ũmũthĩ hotire kũmũnyita kĩroko kĩa hinya. Raba nĩ njire. Bataire gũthitangwo. Nĩ kĩa hinya. Nĩ arara wambĩrĩria hangenia rĩ. Atĩ erĩga kuona mwaki ndamba ndarigwo atĩrĩrĩ nĩ mwaki ũrĩkũ. Rĩu onete mwaki ihinda-inĩ ready. Akĩamua aca. Tiga nĩ ũmũthĩ rĩu araiga tiga nĩ ũmũthĩ manĩnjire. Angetereire akoma. Angetereire akoma akamũrũgĩra. Tugeithie, say hi to us. Hi, mũrĩega, mwĩroreri wakwa wĩ mwega, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ladyheart Shepherd na Shepherd nĩ mwakĩigua no nĩ mũthuri ũyũ wakwa mweke niĩ ndĩmũ introduce ũrĩa atanani introduce. Mũthuri wakwa ũyũ mũthaka ũũ. Ithe wa twana twakwa. Yes. Koguo niĩ njĩtagwo Ladyheart, ndĩ nyina wa twana twĩrĩ, kahĩ na kairĩtu. Yes, na kũrĩa mĩtambo-inĩ yothe ya Ladyheart Shepherd. Rĩu we nĩ wamũ introduce wega. Ndamũ introduce ta mũthuri wakwa, no mũthuri wakwa mũthaka, mũthuri wakwa nyendete, mũthuri wakwa hete gĩtĩo, nĩ waigua? Nowe augire huyu hapa. The she Shepherd. In fact nĩ ageretie mũno. Arũme aingĩ mũno agĩkũyũ maigaga mame haha. Mama yakwa. Ndĩageria. Ndĩakora Ngai. Ona gũkorwo thĩinĩ wa interview ĩno ti arũme aingĩ mũno. Ngai no ndakuona kĩrĩa. Nĩ akuona Ngai. Ngai
Rĩu karibuni sana. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwitũ nĩgetha tũmũmenye na tũmenye mũikaraga atĩa, na nĩ tũgũkena mũno nĩ tondũ wa gũkorwo kuo. Mĩtambo-inĩ mwĩtaga atĩa? You know, do you have a YouTube channel? Yes. Do you have Facebook account? Do you have Yes, YouTube channel itũ ĩtagwo The Shepherds Family Kenya. Facebook page The Shepherds Family Kenya. Hiyo ni iria tunyitanite turiri. Personally ni ndetaga Ladyheart Shepherd everywhere, TikTok, Facebook, Instagram, kila mahali. Yes. Producer waku. Channel cia. Muhuthagira o icio channel muhuthagira. Nake na ciake personal yes. Me maundu maya ti mathuri maya ma ke. Well, I have a channel ya wira uria njutaga itagwo The Shepherd Locks. The Shepherd Locks Ruiru niguo yeah, I'm a loctician, dutawira wa dread. I have a salon, so nafanya job ya dread. So kuna page inajita The Shepherds Locks Ruiru. Wewe thondekaga andu ma dreads? Thondekaga andu dread. No hagatumia nginya iretu taici no taici dutawira uyu wa guthondeka nyamu ici akowe hau ni uraciona no wende ciaku ciraihe cikinye taici uguo. No, ni find in my page. Yeah, The Shepherd's Locks Ruiru. Oh, niki atari na rocks. Oyo. Kana ringi cie kundu kungi tutarona. Digana na ndeto icio. Ni nyendete njuĩrĩ muno. Ndona rende na njuĩrĩ thaka. Ni nyendete njuĩrĩ muno. Secondly, muthuri locks ni riria aranyita njuĩrĩ ũrĩa athi akĩingĩria cwara ndaraiga kinya no na gacuĩrĩ ta gaka nĩ ahotaga kũingĩria mũtũ-inĩ wako massage kama agathathaya mũtũ ũcio wako na gacuĩrĩ no rĩu nĩkĩo itendire dread tondũ rĩu tũtikũhana mũtingĩhana no guo. Ningĩ hena kũndũ kũmwe ndekĩra disclaimer tũtige kwaria ũhoro wakwa. Ndĩũria atĩrĩrĩ, you know, I want us to mũrĩithi we waiga wĩ wa Embu na kũu nĩkuo ũrereirwo na nĩkuo kũrĩire na ũgathomera no ũkarĩkia ũguo. Nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie, you know, wĩcirie ũhoro wa rĩrĩ kwambĩrio wĩra wa rocks? Ndĩigua the rocks na andũ ũguo na tũĩ rocks nĩ ihiga. Nĩkĩ wecirie atĩa kwambĩrĩria wĩra ũcio? Especially men andũ aingĩ mũno ti andũ aingĩ mũno rĩngĩ meciaga industry ya ũthaka na kĩ. Kĩrĩa ndeciririe nĩ rĩrĩ, mostly rĩ, if you look at our country ũrĩa hana thaa ici rĩ, andũ marega gũtirĩ na mawĩra anyita na ithuothe rĩ na gũthoma ndĩ mũthomu actually tũngĩeterera kũruta wĩra wa kĩrĩa tũthomeire rĩ most of the time nĩ ĩrakorwo very hard. Tari wewe ũthomeire kĩ? Okay, niko nimefanya tu courses twingi no kawira kana down ni concentrate na komo no rĩ back then tugithoma rĩ nĩ twaima ndaimire thukuru oga kiroto gĩaku kĩarĩ ũgatuĩka kĩngũcia kiu nĩkĩo kĩũria kĩngiuma kĩega best. Rĩu nyanga nyendete maũndũ marĩa andũ mataragĩrĩria mũno. So when I was in school my mom niendaga mũno ni perform better as a single mom. So nenda take a lot of you know, reading and everything, ngenyita good marks. So personally mũciari rĩ ta tene ũrĩa mũciari my mom niendaga mũno nduĩke accountant na akĩhe mbia ngĩnjĩke accounts. No mbeca ici ndaheirwo rĩ nĩ tondũ mathĩ niendaga accounts. Niĩ personally rĩ ndendete maũndũ ma entertainment tondũ tene ndainaga ma DJ na andũ ũguo. Actually ndĩragũtuĩka DJ. Nona DJ wĩrĩte baitũ gĩcagie kũra ũcĩrĩ bũkora wenda gũtuĩka bũkora warako. Ndonu nake mathĩ mathĩ endaga nduĩke actually accountant tondũ arĩ secretary kambuni-inĩ arutaga wĩra gũkũ Nairobi. Rĩu nĩ ageragia kũnyonia njĩra ĩyo nĩyo yarĩ njega no ndarora mũtũrĩre wa mam nĩ ũrĩa ikara ngeciria atĩrĩrĩ no nyende gũcenjia my life without necessarily gũikara ũrĩa mathĩ ako. Nĩ aheire tũbeca thiĩ ndĩhe thukuru ahe tũbeca niĩ ndathire Mombatha. So interest yakwa ya njuĩrĩ rĩ Mombatha wathiĩ gwĩka atĩa? Ĩkũrĩa ara gũikara ndĩ happy. Rĩu nĩ hĩndĩ twambĩrĩria interview hĩndĩ ĩyo wathiĩ kũrĩa arahanda wendo gathikĩrĩrie mwathiĩ nao anabakĩũĩ mau ndonda mahorere no wambĩrĩria hanene tondũ rĩrĩa wahutia ha thukuru rĩ wanjokia mĩaka ta 20 kĩndũ mĩthia yara ũroga kũrĩkĩria high school na kĩ then wĩna focus ya maũndũ. So nilienda coast agĩikara coast weta mĩaka 3 so ndĩkũu rĩ nĩ ndagĩire interest ya kwenda gwĩka kaũndũ karĩa ndaiguaga kakĩngenia. Mostly ngĩkora rĩ nimekuwa nikipenda beauty sana, maũndũ ma uthaka
beauty, something that looks pleasant yani. Ni wala wasi na believe na kindu kiria yumire kindu githaka. Okay, kindu githaka tawe. Ndurire ma. Kwa ndo mugwete hethi na mbere. Ndari na ka interest kau. What am I trying to drive at? Ni njukwe na andu aingi guku nja meka maundu maria aciari mekire. Nona. Korwo ni ndabuatira raini ya mathire ya my mom ri. Ungiri accountant. Ndingiarikirie. Tondu deep within ndiari passion yakwa. So ndaikara ri ovo kama kawaida ngisota ngiuga njoke mucii. Na riu ndacoka mucii ri ndathire ngira mam riu ri ndagithire na ngiura na maundu mau mangi ni ndirenda kaundu fulani. Akinjura ni urecira riu ni atia ungika no muciari uria ambite akate first born yake na no anenie first born gwitui ni karuari gori mwanake uto ni ora na ni athiire ni ndungiinga to uguo ni ki wendaga njike ni atia wenda ngimwana cania nyenda kuruta wira wanjuire kogurukaga nguthomithio uguo wothe na thina na mathina mau mothe ucoka wambie kuruta wira wa atumia. You know back then in 2000 2001 2002 2003 back then ungiarire mami wanyu urenda kuruta wira wa njuira arigagwo uraruta wira wa atumia niki no nie ngoro-ini ndaiguaga ati ndina passion muno ya beauty na maundu ta macio ndakire na otherwise to ndamwonithi ni ndienda guthoma ndienda mabuku ringi na ndienda ki either ngoro ndi in entertainment kana ndihira wira wake wa njuire akinjira thie wethe thukuru. Actually ndetha thukuru na kuria ndathomeire mai mamwe na ndaimire athiete thukuru ndamenyire niku ona ndokire nginya graduation to ni arakarite ni uria worire no warikirie guthoma proper na since then nginya umuthi that's my passion. Ni gucoka warikia thukuru ni gucoka uhingure ringi saluni ni kuhingura etagwo ni saluni kana ni ni sicio ya salon dreads so that train eta the whole package eta cosmetology. It involves nywele, njuire, dreadi, gukida, massage. We no ukide mutumia njuire. Wega. No muhure massage. We proper. Haya, tia gutheka tutitoka kuwendo. Proper. Maundu macio ma beauty na guthondeka na kiugo. Ucio niguo wira urutaga. Na niguo ni uri salon yaku we. Ni salon yakwa. Itagwo atia? Itagwo the Shepherd's Locks family Ruiru. Okay. Murutaga na mutumia waku? No, tutingihota. Okay. Haya ni tuguka hau. Never. Nigo kunyitaga muno tariu ungigithio na nema ndireciria atiri ndeciria ungithio o massage ringi massage mutumia na hau na ringi mutumia yake agambe mutumia na agende ke riu ri cire nawe you know wira wa urutaga ni uriku urereirwo ku within a second. Yeah, ni ndereirwo Nyahururu. My dad is a bishop. Na ngenda kurire wega na mwana bishop ni anyitani na shepherd na ngithie cukuru always ni ndenda gutwika a media personality na nikio kiu kiria ndoraga chesaga until now. I wanted to become a journalist not ondia kinyirie hau ri gukonde journalist ri nikio na nginya thaici on social media god is social media muno so for me the content creator. Yes, thaici niguo wira urutaga? Yes, social media full time job content creating. Sometimes iroto cia andu ni cia gukinyanira tari mwanake wako gwitoka harie ndagutwika pilot riu onaga ndege ikihetuka aragitutwara iguru mitambo-ini no ko kiroto no gukinyira njira ingi njurie ri nike twambiririe the Shepherd uruto ucio urutaga wira wa saluni and it involves hira tukuona ringi mundu akiruta wira wa atumia ni wira mwega kuringana na culture itu na kiri tunaga tari wira wa atumia. Is it a good job? It's not a good job, it's the best job. So twamita good ire to ikata tatura migathi, it's the best job. Kumari ndajire kuruta wira wa salon ndie da regret. I've never wished tigaru tha ici tuge miaka ugu irathie ni uraigwa ru ni urenda ku relegate ngora ni train ginya students ya wakwa ru ni ura train more students ukaigwa ni ugukoke marekagiria wira uyo kidogo you know as the age advances ti wira moru actually. Okay, ni wira mwega muno. Who are your clients? Mostly 98% of my clients women. Yeah. Okay, you deal with women. Do you massage them? Thank you, mono. Assume you are not in this interview. I'm not the wife. Yes. Well, you. Tuna content creator.
For now no. Niki. Ndiye kumurora. Ndagweciretie ciũria icio nĩcio tũragia gũkũ ona hena ingĩ nditũ iroka ciũkĩte. For now no. Why? Wĩra wa salon rĩ nĩ mũingĩ. So kwĩna andũ makĩendaga, kwĩna kwenja, kwĩna wĩra wa Q-tex, kwĩna wĩra wa dreadlocks, kwĩna wĩra wa massage. So he macio mothe matano rĩ, icio mau nĩmo common mũno ina salon he macio matano rĩ nĩ ndeka mathabu. Back then massage ici ciĩkuo thaa ici rĩ nĩ ndĩ ciroka nĩ ũndũ wa social media cigazipushe. Back then rĩ ndwarĩ wĩra warĩ mbia back then. Unaona? So ndingĩekire massage as concentrate, ndingĩatumire gũtuma nĩ ndeka mathabu marĩ rĩ mũtu ũmwe gũtuma mũndũ rĩ na piece na kĩrĩ cikonja mathaa maigana. Unaona? Wĩra rĩu atigarĩra warĩ wa ndwara na wa dreads. So da compare merĩ rĩ jona wa dreads wĩna mbia gũkĩra wa ndwara. Unaona? To dreads tuge for example mũndũ na locks rĩ kũrita cha just need 20 to 30 minutes gũcokera mũndũ ahana ũi just 20 to 30 minutes. Unaona? Aikwa nĩ kwambĩrĩria arambĩrĩria rĩ I just need an hour. Unaona? Rĩu aikwa no ndute wĩra wa retouch na kĩndũ 650 or 700. Aikwa no njĩkĩre dread within an hour na 2,000 na 500. To me ndeka rĩu mathabu makwa da evaluate mawĩra mau mothe gũkĩnda ndwara kwenja massage back then dreads zilikuwa zinakula. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ wambĩrĩirie wĩra ũyũ ũhikanĩtie kana ũtahikanĩtie? Tondũ ndĩrenda tũke tũikũrũkĩte ũguo tũthiĩte. Toga tũtemete tũcete nyeki. I wasn't married. Okay. Yeah. Haya. Rĩu rĩ tũthiĩte wega. You know rĩu njũrie wĩ kũu ũguo rĩ ũkĩona na ci waku rĩ wonanie nake nĩ kũu wokire kana muonanĩire kũ abohore wamuonire kũ rita rĩa mbere? Twacemanirie kanitha-inĩ. Yes. Kanitha gwĩka atĩa? Kanitha andũ ena ma dreadlocks mareka atĩa kanitha? mahonokire. Ndimenyaga. Dreadlocks no ũrĩa andũ meciria nĩ andũ aingĩ ma associated dreadlocks na mũngĩ kĩmũndũ na andũ aganu na andũ a njamba ngahũrĩra kagoria kau. No rĩu rĩ ndakorire he's very neat no na nginya dreadlocks ciake ũrĩa ciĩ thaka very neat koguo nĩ mũndũ arĩ wa kanitha. Secondly he does not take drugs onake koguo nona dreadlocks ciake nĩ lifestyle tondũ nĩ wĩra ũrĩa athondekaga. Wamuonire kanitha ĩrĩkũ? Ndamuonire kanitha priesthood kũrĩa kwa Bishop JJ. Yes, nĩkuo niĩ thomaga nĩkuo ndathoma nginya hĩndĩ ĩyo. So nawe kĩarĩ wa kanitha nĩkuo twacemanĩirie kanitha. Wamuona you know how did it start? Niĩ nĩ ndamuona kanitha. We nĩ wamuonaga? Niĩ nĩ ndamuonaga nake nĩ anyonaga. Nona ũguo na mũthenya ũcio ithuĩ twacemanirie mũthenya wa mbere ũguo atĩ nĩ kũgeithania twathire tũthiĩte mũgĩthiĩ toro. Toro kuweka hali kuwa tũthiĩte rĩ. Andũ aingĩ arĩa manjũĩ rĩ nĩ maroraga information ya tũheanaga The Shepherd's Family na YouTube rĩ tũmeraga ithuĩ twacemanirie Sunday tũkĩhikania Wednesday. Ithuĩ tũtiadetire tũtiamenyanire actually niĩ ndacoka kũmera no me baba itũ nĩ Bishop twĩ nyũmba. Ona kiuria kĩa ndĩrorie nĩ atĩrĩ mwana wa Bishop rĩ amenyanire kũna mũitũ na nĩona mũitũ rĩ. Naigo nĩ marahe marĩtwa matarĩ makwa. Hĩndĩ wa muona tondũ tũtikwaria ũhoro wa dating tondũ mũtiakĩndĩtire rĩ. Wamuona we atanakwamba gũkũ approach mũtanamba kuonana rĩ nĩ wamwĩriragĩria nĩ wonaga nĩwe biũ kwanza ndoragia kanjũria rĩ kwĩrirĩria no warora mũndũ gũkerirĩrio gũkarigwo atĩrĩrĩ Ngai mwathani no ona kanya kanini ũguo anjĩte no nyone. Yes. We nĩ wamuonaga you know. One as a man ndaikaraga kanitha harĩa mbere. We of course. All right. Tũthiĩ na mbere. No kwade. Kĩo kona ũtindĩra actually seat yakwa yarĩ front row. And she used to sing in a church nĩ kanitha. Nĩ worship kanitha arĩ worship kanitha nĩkĩ wandora ũru na ũrĩ mũthaka nginya ũkĩndoraga arĩ worshipper. So back then nĩ wamuonaga harĩa mbere akĩina. No rĩu rĩ thĩna wakwa mũnene warĩ rĩrĩ
ingĩharũrũkia atĩa kairĩtu agakuma harĩa pulpit-inĩ Goke haha. Goke haha ndĩ. Na rĩu rĩ, my bishop kept on telling her, Magi, wenda mũndũ ũgũithagũithie kĩrathi tondu kari turitu turia i nona ndiakora ni uri I'm a bishop's daughter ni uri ngorera kanitha eno wenda mundu uri nderaga ni ndirute rwara wenda goithia kirathi no ni ri ndona ndiendaga kagoithia kirathi no ni ndatwanje kama uria gagaikũrũka from the pulpit so riu kwa andu arangi makina kigoco uguo urarora muhiki ukarora maguru karora hiti uguo no menya arume turiaganu wenda gwiciria niki githiithie ukigocaga uguo kirorago we ha nweka rweru kwa kehari iguru andu iguru nweru ni urakona wega and the fact that ri njugaga atiriri reke nyambe njoke thutha hanini mundu rume wothe in life negwe nugukorwo akimenya enda mutumia ohana ati sure light nona utari urathie out ko date utari ura meet mundu na kou utari ureka njera mundu angikorwo nduri number plate cia ngari iria wendaga gutire ngari utangi gutire nduri yani mufano wa ngari iria wendaga gutire ngari utangithie kugura so mostly hakwa ri ni ndenda muno na ndurite nyendete ndu ndiendaga muno ndiage kwendire etereire hau urere boke na thina thii na mbere ruguru wa muti kwa jamaa matire magirini kamoki gatingia karamu nona maica-inĩ makwa rĩ njoa njugaga atiriri ni ndenda muno muiritu dark complexion mundu dark we nĩguo wendaga ever ona tia kundu ndiragutiga ona ngindiga anginyona mundu hana take like dark complexion mundu short ndaga kione tari cire ta mutangitigana ndangikena no hu atetuike ati ukwirora mundu ndora hau ndaka point kau ndakora ndikega mundu short dark complexion na mundu ibeba-ine ukuite mundu ikuite nona i sufa-ini nona i kana Kenya nona Kenya rwagwa kihano we no amenyete nikio renda so ona maria inge makeina ri mundu uria wari muiro mukuhi na ina ga shape ga Kenya nobe good we wendaga mundu hana atia one mureihu tauni ndi mukuhi biu ni turatu tundeihitie ndi mukuhi ku ndenda mundu mureihu mundu muthaka mureihu muthaka macio mangi badai riu ri umuthi turathi twenjire ndeto the chef mureithi oyo haya tutigane no uyu tutwaci umundari ho ona mbere yo ri ni wanditite wanditite mundu we you are not here menya tu hindi ya uburi ni wanditite ukimuona we hena mundu mwari nake in relationship andu kaenanie ariama ndukagerie kwaria mahedi ha na nigukwira ndukaenanie wega wakwa ri niguo ndi muriithi so ni njue kurithia no warithangitie ni njue kurithia ndeto na ni ndarithangitie nona tukionana nake ri ndiare na mundu tukiambaniria nake no before that ri of course ni no warithangitie ndarithangitie keki no warumite wega wega actually ri ona tokuru matu ngaruma keki no kona mumirira ma keki yo yari wow serious ni ya kwira kuga ngumurora wega utakiri ho wandu karia njeri nduri ho so you ginya ni wari na kana handu keki ni ndarumite no kona mumirira ma keki nume yeah na do igwite interested na mwene keki dimenya kana ni itagwa atia past ya growth kana ki no ndo agukora ndi na mojo era ndo single mother ke yuthire mam tondu nderetwo ni mwane mam single anake most guys tani hakwa example no ndo akorwo ni single mother ni twagaga attachment muno na ciana like natina uru tondu tariu ni ndakorire twa muthe like sijui size sijui yani like me grow na mathini kincheki unaona so ona ni ri ondagia kana ri
tweka turaika ni iguru kidogo uguo urenda gututigana ciana nake ni mwahikanitie nilikuwa nimeoa ndira ciana igiri ngima actually ikirega kwaki riu yoka ri au twareana kidogo ri ngomere ni keki igiri eci ni keki imwe we mutinjikirira mai ciana ici uraigua ri ni kiki cia mundu umwe ni keki igiri mwathiite atia muri iri koguo ri ni keki tuhe horo mundu ni arumangite keki tokuruba keki nja kuruga nginya kuruga ni oveni ndi guguthia atia mwana witu riu ri tungiareanire iguru kidogo ri like any other normal relationship ri bamuti enda kurudigana ciana na mwana urenda my friend ni ndakorire itare na baba so to you is not an issue ai ndiona we undu uthoke njagaga urenda tutigane mwana uyu egukora nao ndakora ni engurite uguo so to me it was an issue na nikio gitumite ngoro ndi where I am today tutathiete muno ndina mafuku ndirandika mostly ngigeria gufundithia andu on how to self love na kwa to self love yourself tondu mostly ri kira kiandiaga muno ri ndonaga ta itendetwo okay tondu na baba ndui na baba riu ri muiritu uyu oka ri ndie kana ndendaga atuike baba tondu mami akiriho no riu twaga misunderstanding yoka ri mimi aikwina ni bamba nona yani diagwa wewe unaondokea ai kada kalile kani kachie like siko nataka msea na try kunishow ati lazima nikuwe na wewe jukuna mtoi naona so niko namwambia hata mimi sijagrow na mzae so acha kushinda kiniambia lazima nikuwe hapo ona mwana ucio no akore itare na hena kandu tukwenda ku address because you are here na ni wega ona mwiri turatwirorera just because mundu menera akoma nawe tikuga ni akwendete koguo ona mwana angiuka ri ndungitu mwana ndangituma mundu akwende ikonda arakwendete mucira no ngirora ri majority ri majoring ya maundu maingi marapenitha ici ri ti andu aingi maraikarania ni undu wa wendo aingi iko nyingi ri ona iria most of the complaints we get nyingi ni tondu mwana ndi okire through no mostly mwana ndokire out of love arume aingi ri nimerete gucama na ni wega tumere uguo by the way tondu na reality ndio agusitiza hau ri hari video ingi turekire Facebook turaria andu atiriri mwahikanirie ni was it intentional kana yari accidental intentional ni kuga atiriri ndire na mwana wa mundu uyu gutire ti aciari mandehera ndamu choose de mugima giendaga kana ni accidental ugi atiriri twageire mwana kiuga atiriri gatagati wa iretu ya 10 ndenake to ni agia mwana ri ke twikaranie igetha turere na ni wega tu explain how tugi atiriri mundurume ri gutire kindu atangikoma nakio bata ni sex aretha ona nyamu ena nyamu ndi athikagiririe ri witagwa watho wa ciega ati ati mundurume agi desire kindu ata fulfill undu ucio ndaiganagira ugirora mundu guo mu desire kana ore muiritu mwiririe kana desire gukoma nake ona ikora ikaraga miru no uguthi ginya kuwari urithie ginya kuo na nduri andu angi actually ona ugitwo ni mundu ngano ngiaririo ni muhiki ungi wika ginya uthie ginya ku iri ndathomithire witagwa watho wa ciega na ni watho ria munene niguo watho ria munene muno na ni oceria ria nene muno atumia mataka understand arume na arume matire ma understand ona o wenyewe ndukoragwo wina control ya kaundu kau akiri ciaku ukagiro geciria atiriri nyaranjirire ikaraga meru negoka weekend fulani utaraga matuko muthenya ucio wokira gutire kindu ni guthie ginya kugu uguo ndiakwa wetha ngari ginya rio gathie ku othie weke uguo re kawari koro nyito ni ngoma umukore kaindi-ini gake ungiruma na tauni yo yothe ngomeo ndekanduta kugu no menye no ugacoka kuo ringi you know na tukwenda ku educate airitu ara maratwirorera na women who are watching us ni atiriri ati arume hindire arenda sex kuri we doesn't mean ni arakwenda no uja box nani hau jugi atiriri athuri matihuthagira kwenda ati love na emotions go cheat mahuthagira ni weniki mahuthagira mwiri tondu sex ya mundurume ri
geke njuge uria waragia uga ndikia mundurume ko wija wa mwiri no nyita koguo have sex na niĩ rĩ akwa huthagite kiega giake kinja koguo guti undu wake wa muingira atire attachment there's no attachment ni akuingira thiini koguo maundu mothe manamo aingiragia thiini wako na niĩ ngatigwo na emotions ngajia kumwenda na kwiyata na we ndari ho no mundurume ucio auma uguo acomoka athie ni athie tondu ahuthira kiria kina ona angitungana na muhiki ungi actually rĩ ugaga atirĩrĩ nona mundurume taru mutumia ndagĩota go cheat on a man taru nĩ hinya mũno mutumia oke akomena ni akomena brother yakwa akorena my uncle na my cousin atakorwo na thina psychologically ndari sawa no nona mundurume ni eguthie na cousin na sister na auntie wa ndari no horo na mwe family gathering rĩ aramurora inyuothe akona atire mundu na akiona gikazi kiao gitungu na he sawa akarigukira kihana ati na hau nio my wife aragigusisitiza wiragwo sex it's a form of spiritualism he mundu rumeri sex happening outside his body mostly nijona mundu rume no hote guthia haha athie haria athia ategutinda agikuania arikagia athiete no nie ndi mutumia ndi handu gwenda kuga ndika njuge ndari haha ni kina ndari haha Nĩkĩo Gĩkũyũ rĩ kĩwĩtaga mũthita mũthii wĩitaga like kũrĩa guothe athiaga rĩ athiaga itaga ona nĩguo wetirwo mũthita na Gĩkũyũ like mũndũ ndarĩ concept atinda akĩbuild o harĩa athie rĩ no arĩita ndarabata kwĩharĩria ta mũtumia asa nĩkĩo ari mũndũrũme no athie na ikuru ageithanie athie Mombatha ageithanie na ndarĩ no horo no niĩ ũngĩkora mũthuri wakwa angĩkora ngĩcheat thaa ici nĩ athige no gũtigire nĩkĩ niĩ ndaikara thĩ nĩ inyuĩ mũcemania na mũirĩtu harĩa ũgacemania na ka waitress karĩa ũgakahoya namba na hwaĩ-inĩ ũkamwĩra mũcemania na mũgakoma nake niĩ ndingĩhota ũguo ndĩ mũtumia niĩ njikaraga thĩ ngabanga ngauga ngania ndimwonaho ngajia kumwerireria nona ngajia gukua hakiri ciakwa na emotions ngatora he mundu ucio ngajia kumwenda nigetha thie nga enjoy sex koguo ngikona muiretu agecheat ni aminite no mundurume ai dina bere to add on that kira ndo matari ma understand ni riri nĩ hinya mũno mutumia cheat na mwĩrĩ ata involvete ngoro kana meciria like for a woman to enjoy sex she must have her strings attached no ali attach strings cia kaundu fulani nona ndagi enjoy oro uguo na mutumia wothe urenda ku enjoy sex no ginya bange undu ucio meciria-inĩ make na njugaga kaingĩ cheating ya mundu rumera mutumia ni very tihanaine aya ni abangi ugikora mutumia waku pio era ka video turekete na ndiragia ni ndingĩmuoera akiuma trust you me as a man akoragwo abangĩte na aka decide na nĩarĩkĩtie nawe ũcio akoragwo yani wikona ni amua guthie akoragwo abangĩte agakuruta meciria-inĩ tondu no nginya kurute meciria-inĩ akurute ngoro niguo mwĩrĩ wake ri wa accommodate mundu ungi yeah haya nĩkatuke kuri we ciri we nĩ atuhe a bit of ka history gake na tutikwenja kwenjera muno ningi tutigagĩthũkie muno rĩu rĩ mwatũngana nake rĩu rĩrĩa mwageithania nake rita rĩa mbere you know uguo nĩ ũndũ ũrĩa watũrĩte wetereire aca actually ona diarĩ I think mũthenya ũcio njuga atĩ wari ordained nĩ Ngai tucamanie tondũ niĩ ona ndamuona kanitha diarĩ na rũu mwatũngania nake Sunday mũndũ mũthaka ũkerirĩria mũndũ mũthaka no mbere ya hau ho thaka rĩ niĩ diarĩ naguo nona kwa mũthenya ũcio twacamanagia tondũ nĩ ndainaga mũno kanitha rĩ okire akĩnjĩra nĩendete kũina akĩnjĩra tondũ nĩ nyendete kũina na nĩwĩinaga mũno nĩ wĩkaga practice kana nĩ ũbundithagia mũndũ ngĩmera he handũ thiaga studio na thia Monday Wednesday na Friday koguo ngĩenda rĩ no ngũtware na arĩa tũrathi nao tũthianie nona no koguo tukĩra twarĩ kanitha-inĩ bishop nĩ kuga ugĩte atĩ nĩgetha tuonane harĩa wĩikarĩte rĩ rũgama ũgeithia andũ 10 kuma hau ũkĩmũkinyĩrĩra twĩkinyanĩra harĩa twakinyanĩrire rĩ ngeithi gĩthirĩra hau ndageithirie andũ angĩ nani ndiageithirie andũ angĩ nona nĩguo anjĩrĩra hau kanitha no ina wega mũno na no nyende kũina nawe ngĩmera tuma kanitha rĩ tucamanie harĩa nja nĩ ngũkwĩra tithio rĩu ndamwĩrire nĩ thiaga studio tũkĩ exchange number nona kwarĩ Sunday hwaĩ-inĩ ũcio ngĩkinya mũciĩ nĩ andũmĩire message hi na mbere ũndũmĩire rĩ nĩ niĩ ndĩrakũhũrĩra ngĩkĩmĩra sawa rũciũ tũrathiĩ studio Monday kwarĩ Monday tukĩrara tukĩaria akahurira thimu na ntatwanyota we wari desperate muno we ari na dry spell mundu
hindi ndamuhe namba ri twakinya nyumba ri ni kwaria kuhurira thimu nginya kaigwa thimu ni hiuhire na guti undu wa maana muraria what do you love what do you like no mundu ni agukwirire fiu to nginya ni arakwira he na uma muthaka nona ni ambia gukiga nawe ni urakena tondu nukire mundu mwega ni tona ni ndimwendire na the first thing ngugireke ngikwire the first thing mistake people do ni kwaga kwenda mundu initially uria hana mwacamania na mundu ri tiga gutinda rugitwira wendire ngoro yake utakimionete woneire mundu ndumuwi amba wende kiri urona aikoni muthuri physical appearance ka mutumia muthaka ri amba ucagure ucio muthaka wendete mundu mukuhi thira ucio mukuhi tiga na andu araihu amba meherie nduge confuse no nyita aiko wendete kairitu gakuhigira ko nie konyendete mundu muraihu ngira we ta niwe nie ndagerire koguo agioka ri ni ndari na mbica ya mundu ri nie nyendaga nona before tukinyite hau uguo ri we ni wanditite mbere iyo ni fiu kare kiri fiu ngogi reke ngoira nie ni nyendete the Shepherd's family Kenya to twaragia oma wa andu uria marahitha no warite agikira fiu ndio ndenda guku no warite keki wega ngira kihiko-ini uguo ni ndoi ni nyenda ungiaga kunginyia hari tarenda ni njui ni haha kinyanagio koguo wanakinyio ndanakinya hau no amenyete niki urenda no riu no ithuĩ nĩ twahikania makeria rĩu twahikania tene kuo ndeto ciokire kumirira rita rĩu rĩ nĩke tũthi na mbere tũgũkinya hau ũguo rĩu rĩ nĩ muonana Monday nĩ mwaria Sunday Monday nĩ mũkũtũtũngana Monday rũcinĩ rĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra mũthenya tũrathiĩ studio ngĩmwĩra sawa tũgĩthiĩ hwainĩ twauma wĩra rĩ tũkĩrana rĩu tũthiĩ studio twathiĩ rĩ twĩkora no ta kĩũndũ gĩabangĩkĩte twĩkora keyboard ĩrĩa tũbataire kũhũthĩra nayo na mwarimũ rĩ nĩ thũku mwarimũ agĩtwĩra atĩrĩ na tondũ keyboard nĩ yathũka rĩ tũtingĩina tũtarĩ keyboard nĩ thiĩ tũcemanie rũciũ rĩ Tuesday okay tũkĩrana atĩ no ũyũ tondũ rĩu nĩ wakiuma wĩra tene na niĩ ndauma wĩra tene rĩ tũthiĩ handũ tũnyue kahũa rĩ tucoke tuinuke baadaye tugigithie handu zima haruga haha base haha handu haruga thufu niho andwarire first date nganyue thufu na mahungu ndio na kwanja turathie studio kiria ajoire ni drivaga no ni drivagwo hindi iyo ndujurie niki ni henduthi akomborete ngire Koguo niĩ ndamuhoragira umefika wapi ngaigua kiruhuko kiu ti kia ngari turaga nyendete mundu wina mbeca ni ndu wina mbia yani mundu wa drive wina ngari ni ndendete uguo muno ona nio ni ndimwiraga koguo ni ndaigua gituthi ngauga aca ria mwathani hatigwo ndahoyaga maica koguo twacemania nake akĩnjoya nduthi no me is so romantic agera na nduthi iyo ri nona he mundu wa nduthi ambire gucuka akĩnjoya iguru anjigirire nduthi-ini no ndi guthima ndathima njigue kana ri hota yakeri twagĩcemania no hena kanda ingĩ ũcemanagia nake ndĩ mũirĩtu mundu wa nduthi akambĩrĩra afu kona mundu shameless ri kanda kĩingĩra gatagatĩ waitũ na nduthi no imagine we ni driver wa nduthi we niwe wa keri yakwa na nie imagine mundu wa nduthi ugacoka ukaingira haha gatagatĩ wewe na ukuthutha mutigatha icio tugicemania akĩnjigĩra igũrũ wa nduthi tũgĩthiĩ tũkĩnyua no riu hau na ndware sistire onake ario no weharĩirie thengie njanjĩrĩte handũ atĩrĩrĩ keki igĩrĩ harĩ na keki igĩ mbere-inĩ ndakĩnjĩrire ũguo nĩ mũthenya wa kerĩ rĩu mũthenya wa kerĩ no nĩ akĩnjĩrire single mwatĩrĩrie maũndũ maingĩ mũthenya ũcio ona rĩu nĩmo tũkĩinũka mũthenya ũcio Monday ũcio tũtoaine he ona keki tũngĩarũmĩire o harĩa twarĩ niki ni uria tuigua ari na mwaki na ni ari naguo riu ni mwambia kwaria yudu nikiwika kwanyu niko twainukire kindu thaa kenda cio tuko actually ona tukiaria maundu maingi muno na akinjira nie ni nduikite heartbroken maita meri ni ukuhe uhoro ni agere no ndaheire details akinjira ni ngeretie meri na makagwa
koguo ni thaa ici ri ndirenda ku date tondu andu aria ndanakona nao ni datete na riu ndi munogu ni ona Ngai angindehera mutumia wa ciana ithano anjire ni wi uyu ni ndoya tondu ndirenda family na ndirenda gusettle na ni aikora mundu munyotu. Haya riu ri muthenya ucio ni mukuinuka thaa kenda muguthie ku? Muthenya ucio thaa kenda muthenya ndainukire gwakwa na agithi gwake. Muthenya ucio ni mwakicire wega wega Jesu nduke undongoria rugendo-ini. Ndio ritwa riake ria keri ni ona kwanja ndamwitaga kiria ras etugo ndamwita ndio nginya ritwa riake waria madamwitaga ras ndainuka gwakwa nake gwake ona tutiakomire ni kuhuranira thimu ngumisite yani njiguire wega ndakuhanga nona muthenya uyu ngi twambirie gubanga wikarako na ndikuriha nyumba Tuesday Wednesday riu ni Tuesday tukwaragia twacemania twacemania mande wa ine riu akenje ni umenye kuwikania ndirariha nyumba igiri oko ni urenda othe ni mudisaidie ni mukuhikania twandisaidire tukucio akenjira ati uthi wicirie ni ndirakwenda no ko ni uranyenda rucio unjire ona itake na rucio ndakemire saa hizi twende. No, can I come in? The thing is I was married before, like I was there before, so ngirokorwo ni kuri kaundu menyerete na all of a sudden gatireho nona so gemiti nake na gemiro horo ndirenda kudetire ngere ni tondu ndana date before I started a family ndanathie na mundu tukadate for quite some time wira wiragwo mundu ni kumiti mundu kamudate mumenyane muthomane. Actually mundu bara ndirandika ri I'm trying to defy the laws of nature mundu mekiritwo ni mundu ageria ku defy because I believe mundu bara tora follow tha ici ri mandikiro so many years ago. I'm just trying, I'm a critic in life ndiageria kwandika maundu tofauti kidogo like wiro wa guthoma nari no take so long ukorwo we so wasted no osoke wone mundu ucio tiwe tigaga na korwo niwe nginya kumumenya muikaranie na mudeti miaka 3 ina mwambaniria muturire ria mbere mutho mwaka wa keriri o notice character ege yari na mundu uyu utonete iria mwanditagi mind you ucio ni mwaka wa 6 ina ya kudeti na iria guikarania na nikiona kwina ndigano nyingi muno tondu andu aingi aria meguku njari people are pretenders me I'm so real so na tuicemania nake I was so real ndamwiri ati I've been here so ni ura wa kudeti taru na information tu muraheana guku take mundu ngi ati ni arumitwo mbere ya hikaniti ndangenda kuheana ndeto ta icio they are faking ni ago fake ni hypocrisy na kwiri undu umwe ni ngenagira no na andu mana tauni jo atumia ingi mana try kuhika ria mbere ria keri ria gatatu igifira tikuga we you are so wrong kana kuga ati we ndukemene taru ni andu manjiraga atiriri ndikamuhikire tondu one uko with the third one abohorere ni tuguthie hau riu ri Tuesday ni murana mutirariha nyumba ri ndingi Wednesday guguthia ndamwira ndikuriha nyumba ndamwira atiriri akwa tondu ndanakorwo hori nie ndie na time ndana date ni thomete gaka gakudeti na kina no he handu atari aragweta ke ndimukinyie kishigere are na hari na past ya two ladies are na ciana no na maga separate no mundu ni agerete kuikara nake maka muri karire nake muno I think ni 2 years ama ni 3 years wa mbere 2 years ama 3 huyu mwingine pia 2 years nona koguo ni tugicemania ri hari na kairetu kangia data gatiga tigaya we already matiganite na aria single koguo ri Tuesday ore ni danotizire tiriri ndauma wira-ini nigetha twirane tugusettle ri tukiaria wira-ini akinjira ati ni reke nyinuke tukona na rucio to nirio twari Wednesday na rure ni ndigo mundu ndari nyumba no ni aranjira good night arenda kurikania nawe tene ye gwake ya bangi gesi ngimwira tiri hapana wewe noko hena mundu guka gugucerera no hena mundu ari amucerere ni ndamenyire to thimu yake ni ari free muno ni ari free muno na thimu kwa muthenya ucio muthenya ucio wa Tuesday twacemania ri ni ndoya thimu gukurora gallery uri nona ria mundu akona to fisha ni wona to fisha ko ndonete kairetu mahurite bica imwe nake no riu ri ni the DCI koguo he handu ndonete kairetu karamucere no ndangĩnjĩra na we no amenyete ndukumuria ndikumuria tondu riri icio mumeangiri ni hindi twamenyana kuo maundu maira ndiramuria make na ni hindi twamenyana of course ni ona ni diare single abohorere oguo nyambe ndimurie kiuria mundu wakwa uyu Tuesday ni uracererwo uroka gutamura
Kadira cererwo tu kuhurirwo nguo. Kadira cererwo tu kuhurirwo nguo. Asa. Na nigetha ngwire athuri na atumia ni mamenyaga. Me as a woman ni menya muthuri ya ndirenda. Onake ni ndiare single ni uyu. We wari na mundu hindi iyo? Ni me I was dating. Nona. Ona kono gutigana tuge ati ni mutiganite ri mutigana muri oguo because ndukawa we single fio na ndukana henio ni mundu ni single ari ona mutamuri gutie mundu ungi ugakora single kana we single kana ke to discuss maundu maria meha tari uyu mwanake wakwa kamerigaga ni single riu hehaga tamuri single akiuga no he uria tamuraga koguo nie ri ndoe very sure na mundu ria ndandita sorry to say ndienda gucokera uguo muno no it's okay just I had a very rich guy ni uyu guo ni mundu wanjigite maisha mega to ni mundu wari mbeca muno no nie ngikara uguo ni ndoe atiriri this is not the man I want to live with tondu ndacamania nake muthenya wa mbere ndaiguire he handu anginyia he handu mentally no ria ndaigua nginya ngoro yakwa ri itari ndanaigua na mundu rume ungi koguo ni ndarekirie uria twari nake hau no kiona kira wendaga ungiamwira atiriri na nie ndiendaga kumenya ikaraga kanekaga atia ona ndioi nginya salon yake hanaga kanekoragwo ku ndamwendire as a person na kiu nikio gitumaga marriages cikare ukona chemistry ya andu ino ri ni thaka ni niki he kindu waiguire hena spark iria mwatura mwonanire muthenya wa mbere ri ti ati kuga wagire ati acha ni take time nione kama nitampenda no na ndocio magaga uguo tama kama mama marriage yo ndikorwo na gikeno kingi muno tondu ndunaiguaga spark karia wacamania mundu kaundu kau hena undu ndirenda na ndiramwenda kau niko gatutuirie nginya thaa ici ena kaundu auga na ni kega muno ara ndoge ni gukorwo wi sorry uragikorwo wi sorry niki it's a story I know ari na mundu wari rich in money no ndacemanitie na mundu wi rich in love rich in sex rich in satisfaction rich in happiness rich in making you more feel we worth nona ruri ari na finances mundu wa money no ndacemanitie na mundu ina uki riu jurie ri ni ndatwana na story no Tuesday no menya hena ni ambia gukwira hwaini no serious ona tuthimo rahura na kesi leo sikuje nini hivo no mundu temporary wa gatamuri koguo ni tondu ni past na ni ndiramenya ona ni he mundu ndirathi ku drop nona koguo muthenya ucio nawe no atamuragwo fiu experience meet another experience nona wera-ini wothe wonaga mundu ari ati we need a driver with experience Vikid aikone gita mundu getha mundu tari na experience mundu very experienced baby riu na Tuesday waini riu mugukoma ni mukwara hindi mutimo rahutania ara tutire hamwe riu ni ko discuss na keninuka gwake kugo Wednesday ni rio riu twa movire in you moved in on Wednesday ni muguthie wira muthenya ucio guti gukoma mugithie wira yes mukumuvini thaa cigana hwaini ni undu wa wira hwaini agioka ne uka kuya na ngari gwaku kuya indo kana yes ngitumirwo ngari ikuwa indo ngigithie gwakwa rita rĩaku rĩa mbere guthi gwake no riu nanie gwake reke ngwire ngugu ni ndio wena ndaoneire hau aikaraga ka bed sita kare ho ndoimete uthiite gwake no igua riri twacemania Sunday ndoimete uthiite Monday Tuesday twabanga Wednesday ri the fourth day kuma Sunday ri nirara move in so ndamwira atiriri one no bari first ndungioka na ena kindo tangioka nacio as a man ndakuire nguo nduri ena indo tangikua ati like ati ndungioka na itanda gagiti those stuff uria ni ndakorire ri ndari well up kumukira wari mbere to ndari nginya ni ndari well up kugo haria ndathire ngugithambire kwiricukirwo murango ni nyumba ndigabica kau ni tucihite by the Facebook muno andu ni makoe ni ndigaciaga muno ni uria kahana ndio ngutumire nigetha hau ndagweta hau I speak up
kirato kia anika nguo haha gatagate ikore haha ka bedroom ke haha ire nginya selfie muthenya ucio ndiraia ni kurogwa kana mistake wa make kana niki no ngicoka ngira atiriri tamaka ngugenie ndirari na indo icio I had money ni ndari na mundu ina mbeca but sikuwa experience kiria nda experience in a span of 2 days na mundu uyu koguo I knew na niki na muti murahutania tamaka no reke gikwire ni ma no na kaundu kare wigua ona na wakwire atiriri he single no ni acamanagia na kairitu handu akaigua heno ndoigua si ndio for the first time heno ndoigua no na kaundu kau andu maugaga atiriri reke thie ndecirie hatikoragwo ndu wathi gwetherera no na kaundu kau waigua na wa make effort kau niko kau thia gwetherera riu nikegwi riu no woka na kiguku woka na nguo ciaku ni ndoka na nguo ndina kwa indo nyingi just my wakora gwetereire yes ona atumire ngari koguo twakinya ri tugithie riu gwake he ni twari athina hau haya riu ri tiga gutengera gwa kuria thina tiga gwa gutengera gwa kuria thina haya riu ri no wakigira na nguo ciaku na mundu ukimurehete ni athii guguthii atia ona tutiko unpack ni keki niko raunchi nginya nyumba athigo na no ciaria Julia tere niyo twitaga chemistry na niyo couples ire ingi magaga ukona ni mwahikania miaka by the way we are married for over 5 years yes so ugakora couples re maikarete yes me 7 years no maboekete riu Julia atiriri mwaingira kuu uguo ri you know their basics needs ira andu mabata kumenya atiriri mwatungana Sunday na mwatungana Sunday mwaikara mari na Tuesday na ni muguthimwo ka he mundu murwaru ka boti guthimwo asa twathimania na maitha ndaria ngina oi murimu ndungikara maybe on my part today when you look at our past being in the church ni ndamuona ndoi ona kairitu ga kanitha itu gakoka hara mbere ndie maundu maingi no na perception ira andu makona yo yariri no hinya akore ni murwaru hena doubts kwa ndu ndangikorwo tondu kuriga no gundi ono gwara arainithia worship Jesu akaharuka guku ri ni mwana wa Ngai kurite wega ndu maundu macio mangi maingi secondly no korwo hari okugite ri no korwo hari na kang'aragu kariho na niko kamba gutugia no nginya mwambe mukeherie twambe tweherie watho wa ciiga unaona no igwe ti mungaru ho no ngahe mundu ramucereire Tuesday when twire tutinohoro riu Tuesday no wacereirwo na ngikora kabai kariho ka black kari ku nyumba iyo no ndatwiritiria guku thiini ri hena tuindo CD twa muiretu kane agatoigitwo hau kona-ini to ni amiande no wakorire thiru ari kou kiwae ndacemania nakio no akionia mwarikia kuiyukanio ngicoka ngiuga atiriri one ndo ndagiambire kurora later on relax ngikwira andu makorwo me hypocrite respect mundu mutirari nake ni hindi mwamenyana so uruko na expect ako single ama ako peke yake kugo tiga gutindoke mu question maundu macio areka to nake ndara question niyo nake nyitarake muri ora itarakienda kumenya past awe na ka point itarenda kore na ni wega hena mundu meri nyonete na murera mundu atiriri if you are dating mundu ucio probably ndakoretwo iki no nginya no ko kumutunya na he mundu ungi kumutunya kwa he mundu ungi ni tani niko kana ukimutunya na kwi mundu ungi acha we ndandetaga ye alikuwa single we no we ali ni chiefs funga hali atiganete na hore haku amejicommit unaona so ilikuwa pa yoyo wa Tuesday ni huku na kule kiria ni watho wa ciego cia kweli but me I was in a stable relationship yes iyo niyo njiraga andu mamenya atiriri kwina mundu mugikara nake miaka 5 na ako very sure hata settle na wewe because mi penye nilikuwa I think ni dare very sure ikiona mundu ungi no ti mundu ringenda go spend life yakwa nake so the moment mi nilipatana na yeye mundu waku ni waku mutonyanago I love your sincerity twatonyanire nake ngoro yakwe kimwenda ti ati ni kindu ari nake to ni ndamukorete I think alikuwa place juu akiamba kuharura kuo ni ndamukorire stage yake haria thi unaona nginya haria ndamukora ka bed sitter kaure ni ndaumite one bedroom yes
Niko yukania. Mostly re. Githe doigwa ndare na past. So the moment everything ya twikire like it can't happen so nie daima ri kuria ndaikaraga ri nie ndaimire na kindu mind you ndaina kana na that ex nona so giuma ri kana ugatwana ati ndari hala ru daima ha muico okay wako na kila mtu mtoto mmoja mmoja ako na so giuma ri ndaimire na indo actually ndamwirire aterere whatever way kiria giguku ri if you are told to be beneficial to my kid so by the time I got a bed sitter ndare kindu nilikuwa nimetoka no mundu rume imayo wake na reke njere andu tu ma please andu ni marahitania andu ni mararwa na andu mageka na maundu moru ugigakinya handu wigue pio no anogio ni mundu wi nake especially kwa mwena mwana kana ciana ri look around the house ta mundu rume it is very easy for a man to start all over again than gutigera mutu gukua indo cia nyumba nake ugatiga mutumia arite thina na mathina na ciana na maundu matagirire hako in my wisdom ndonire atiriri why should I carry everything dige that lady na mwana magisafa so ndonire ni uhuthu twahitania twa iguthu tituti yani mathi majie zero matuke so desperate so ndia ndonire as a man I'm very flexible tondu an mundu rumere ni giautia no ndeiki so maisha madaikaraga I used to live a very comfortable life do down ira tiri andu uthi kuigira maindu maritu ri ndathire getha ka bed sitter away from where I used to live ndaikaraga wa west ngithie bypass ya na kwa kamaki kundu ri andu kwa jamata njui no andu aingi ni makwira ni moe kirathi kira wikaraga rundi ndakwihitha kundu actually agorire handu ka flat ukaingira na kundu interior uguo toka nyonga makona ka flat kehoe uguo ka bed sitter kehithite handu ndaigagirwo utuko na ngai matene muno most people na matia njui by the way kegi kwire ngugi ina wa channel na Facebook itu twaragiriria muno ngigatuthikiriria ri ni nyenda ni undu wa lesson ire alanite nake ri ni nyenda kwira single moms aria regi you have tried your first your second your third tamakatigo mwisho waku you can still try again iguo na reke ngikwira gutire kindu na ndugaikare thi uguo urire ugi ati tari uyu ati ex wake arire ni matiganire to ukorwo na gutigana kwari beneficial to both of them uria prosper mweno no yo prosper mweno tondu nikio rona andu mararagana kana mugatora kihiko kianyu muriraga tondu one wali vile in denial ati mundu uyu ri tutira work no uri o thiini wakio andu makuga atia kanitha kuga atia family kunyona atia nona ugikara hau uyu turaga riu uriraga na kaba umite wone gikeno giaku utige na andu tondu there is joy outside that pain tia no andu matamenyaga ri ni kuri gikeno kiingi muno don't force issues jera andu atiriri kihiko ri kiago ni gukorwo gigia gikeno tondu no herera aciari na weherera arata weherera friendship ici nyingi wa decide gwikara na mundu umwe mundu uyu wa decide gwikara nake ri gutire mundu ambagia kihiko matigane rucio very true so mostly ri andu awakagi muno muturira wake ugaikara wega that rapport gwikorwo mwe hamwe kurerana hamwe andu ni mendete family nona excuse me no andu aingiri ni mareringiriria muno uguo me wife araiga kwenda gukenia either aciari kwenda gukenia society kwenda gukenia kanitha na maruo ni maingi njira mundu andu agutura hau uhinyirirekeire angikorwo fiu ni ukuhinyirirekera ri you think we kihiko ine miaka 3 kana 4 kana 5 kana 10 na kina ruo ukuhinyirereka miaka igana the rest of your life ukuhinyirera the rest of the life andu ni matigaga ku judge most people judge women sana kwa marriage iria cifelete no jugaga ati nona single mom ucio wacamania nake we ngugi ungire mutumia no kongire ciana 50 ni ramenya uguo you just a man that ndugia ciana kayora kihuthira niki asa you just a man nduragia ciana koguo as a man tondu nduragia mwanari riu andu mona muire twete mwanari kana kahika rimwe akagwa kana meri akagwa ri tari mundu muru muno kana ni agani tari mundu just empower them aikorwo we hawe na mwana we we he hinya kana hikite maita 50 akothia hika maita 50 na kona mundu tau ne kuona ongi akuona ongi koguo nae tamakani ukuona na acha kujidharau imagine ikua yako kama haikuwa kaikua yako nina njira mundu atiriri turiko na ndogi muno makona frustration aganitwatigani na ex yakwa aganitwatigani na no ko mundu ucio ngai ni wongi gakuraga na
we tu na uratinda hau uguo kuhingeire irathimo ciaku mugutigana ndona hena mundu munyita nake kahatika gathira no kona mugutigana nake iki ate wex na kwena mundu ngi ningi wanditire mundu atone ya frustrated ni mundu cio kiuga ndikanditire ngi arume ni ngui haikio the tiega asa no meneke arume ni ngui ndakoragwo araigĩrĩirie mũno mekena mutingo asa ana kwa mena mutingo arume matithuire mũno style ya arume na nyamo most of ndatigana andu mariganagira when we speak twenda kwaria horo wigie reality there is no big difference between mundurume nyamo na nyamo iri ingi ithu kuringana na twikiriete tigane hakiri nini twina cio ri wira witu ni kuheana mbegu that's how we are na nikio ngiwe mwene with his own wisdom ate mutumia uria mugi niwe wakaga mucii wake na moko make mene mundurume ndangiaka ngumu ndangiaka ni nyamo ndangiaka na nikio na nona reality yo andu makoma me avoidete na nima arume gutinde magaka mucii riu tuma haria Wednesday ni waingira riu uguo mutinathi ni mwethima twethima na maitho rucine niro ndirauga ngai kari unjire ndaka cigana rucine niro turarigwo atiriri ngai ni hari uma riu ni mwarara mukianurana yes na twake decide ni twahikania tukoze ni mukea ni mwahikania ni hindi riu turajia kurania sasa majina yako mbili majitoa kipande majina yako mbili unaitwa nani wachana na Ladyheart oni Ladyheart ndo ile ajetetwa ugo kuma de shukuru so ngureta na retwa riu so hata wachache watu wengi wananijua Ladyheart we ajoe Ladyheart dajoe kando ka Ladyheart jina yake ingine ni actually ona retwa ri ona daroi horo wa relationship ni hindi ukumuhe horo wega ras ni ndoi ras riu ni twakinyania kwanyu ni ko riu ni twaje marriage ni hindi yajia we araria ri it's Thursday morning yes Wednesday twarikio tuko riu aha rucire riu murwa gukirira ri munogete aru ni at least ino no riu watho aciega no wakorwo we defeated no wahotwo riu no wahorera riu urambia kurania atiriri by the way second name like Ladyheart is not your name ama witagwo Ladyheart yo riu ni uraga gukwira atiri actually njitagwo Margaret I'm like utengi Ladyheart riu ni riu mwambia riu ni mwa normalize hindi riu ni hindi ahingukira riu hindi yo ri hindi ni mwahikania na ahingukira riu ni mwera utuko ucio Wednesday mwera ni mwahikania yes ajerie riu guku ndurauma kwanja ari waruma keki riu ni ekerire stamp guku Joria kiuria giki ndibati kumuri no mucokie na no mwage gucokia ri keki no kai mwambirire ta experienced people efio riu ri driver experience ya miaka 30 riu ni twahikania so sasa ni kufungukiana roho sasa riu akenjira then ni akoretwo past yake ni turi discuss in another channel because it's another ni ugatwita interview igi ni story igi nene ya past yake na parents na ki so ni ndakorire mundu nona let me just say it the truth mundu ria wikarite thia karigwate tata endete Nearly talk about that. Haiguo ati atendete tondu the father alimwacha akiwa mdogo, mama yake pia wako na history then ako na excess nona wamemwacha kugo ni aturaga yuragia ati niki giki gituma andu matigaikara in my life na ni wega muno nikitwire ona iri twire maratwire kudate mwana wa single mother ni hari tu nanie he handu hakinyete ngakamwira imagine hata mimi tutaachana yes no mundu yakagatirire aiguaga ndari na wendo ria nona wendo ria we nie mimi nimegrow in a very healthy family my dad and my mom ginya thaici mendanite muno matura manyitana moko abohorere tututhi uguo riu ri Wednesday ni eguthie wira Thursday riu ni Thursday nathie wira Thursday na Friday Thursday mwatinda nyumba gutingithiete wira mwatinda nyumba Thursday na Friday almost that weekend actually sindio almost the whole of that weekend ndathire wira riu ri Sunday ni muguthie kanitha nini
reke njuri riu twenda kwambia tuirie atiri riu ri Shire ni mundu wa praise team nake mundu gwitwo the chef ari muriithiri ni wa haria mbere kanitha-ini and you know the expectation of the society and the church ati mundu wa praise and worship ugwa toraga mbariti moko ugwa ndare mwena thakame ndare na ki wendu igwire ni wahitia ni ndahetirie ndirarega kuringana na Bible no na kanitha na kere sio ni makosa si ni ukweli ni ndakihetirie we no mugotia ndieciririe ni muguthie kanitha ni twagithire kanitha ni ukoinithie haria mbere okay mimi sikuwa na leader ti uguo ni kwale na ni kumira as a praise team no ndathire na reke gikwire kindu kimwe kiria kiatu happeneire ni that Thursday urarirehirio horo waguo we fasted the whole day thutha kurara mukirumana ti wendi waku we Ngai nona na nginya nani ndurare wendi wakwa ati kuhika uguo no ni ya happen nona na nduteaga we nduteaga we Ngai nduteaga ciana ciaku na ngirigime to nduteaga ri riu ithu tuoka twambe tuhere ni uguo tweka tucoke tuhoe na twambe tukwire urathime kihiko let me put it this way really interesting aya maundu maya mothe mapeni within a span of very few days and then Thursday, Friday, Saturday, then on Sunday. So kile kiambiririo ro rimwe kina mwaki wiho na everything na isha happen sisi wote no say wa church like ithuothe twari andu akanitha pio like doing everything in the church, being in the church community and everything na muri ahonoku pio kwanza no riu ri tikuga atiriri ona kejuri I'm here for the sake of the people who are watching us na na maratwirora. Do you know most of ona ndu tuthia kana sometimes we pretend how ni hogoda gukwira ngugi ati let me tell you one thing na nikio rakora sorry to say andu akanitha ni makuigua tadari ya uru nikio rona he muhunjio kwa niko ena muhiki handu hena muhunjio rakwiriire rojini hena mutumia muhunjia ranyitirwo nganako because that is a hypocrisy in church na Biblia ko yugete atere say it ni urehirie say it ya gotindoge pretend kana gucuga court ni ndathire ngira Ngai this has happened na ni ndirenda mundurume na ndirenda muthurio na ni anyenda tutathiete kuga haria kanitha na kuria ciarire we about hurire muhu nikenjuria kiure giki no decide gucokia na no age ku decide gucokia murithi ndirakuria atiriri hindi wi kanitha-ini na wi muhonoku you are still saved now kiri haria kanitha-ini haria mbere no atamuranaga uria muhonoku like mudu corokaga ndaroka mudu corokaga ri ndoe ni athia kanitha let me just hindi uria muhonoku ri mawigi ma mwiri ni makirite matigiraga kogo no atamuranaga good I was rich in spiritual life aya we da we ri hindi uria ukure uria muhonoku ri mawigi ma mwiri he makinya ma kuhota any few beautiful that's what we want to discuss just because you are saved naini aciore ni ando don't expect them to be God nikitwira mundu atiriri we uratwirorera ri it doesn't matter maundu maria mothe uragerera it doesn't matter maundu maria mothe uragerera gutira makani maundu mari kuragerera ona ndo cionaga kanitha-ini ni andu mena mwiri na thakame na aingi ono mekaga maundu maria mekagwo ni andu aria kawaida undu uria munene wiho ri ni pretense andu makonagio the other thing ni no wihithe na wihithe uria wothe urenda kwihitha no ndungihithira Ngai kogwa baugurire Ngai even and by the time ngithie kwaria na Ngai ri when we decided do not normalize on Thursday you were like hey twekora kiundu ya kanitha na twekona of course we cannot undo the doing the do is do the do is already done nona ndu ngamba kwira Ngai atiriri ni njundo kenagio ni tundu tutui no ruo riri ni gekika no riri twina desire guikarania na mundu uyu na ngoro itherete nona riu ri it is all upon you now ni weru
twoko guo tuhana na twakwirona nona like ndiendire gwiciria ati no ni criticism ni a friend kana kanitha kana muhunjia kana parents kana ki kira ndonia ni atiriri aiko ni ndehia ri you cannot judge me as a human being lest you also be judged tikuga ati ona we so good no korwo we yora wona ni we yihari ni ri ona we heno ndo we hagia in a differently no before God ri ithuothe otwita as sinners tata ciana ciake so ndathiagira Ngai ri what I've done is not what unge desire ona tikio gikeno kana ki no kira kiranguzia muno haha ni tondu ariri tikuga ati ndiako have sex no ru nona hala ndiare na commitment nile asa DJ karoguo ndi mundu ndingenyoto uguo kunai no ru reigua nyamu yo ndare na attachment tondu niwe urerikirio gekenia no ru haha ri hena mundu urakwira atiriri kaundu gaka ri to sex it's not just sex nurona kaundu gaka gatakambia gukuoherera haha riu au ni wambia wiraga already ni mo have sex that was not all heno ndungi uri mundu we guku ndarathie andu hangi habe na nikio andu meragwo ati stop using sex nigetha mundu akwende kana akuhikie sex tikio gikuigaga kihiko-ini sex you will have it anywhere ona thaa icio wathi wacemania na mundu haria muhoya kuhe ni kuga ati muguceta na mundu ucio no so that's when we decided now to tell God this has happened but we also want to make this thing riu no twaririkanire ni go fast thutha wa gwikenia gwata gwikenia pure that's the talk 24 hours we are praying and fasting yes that's what we did now so tugioka ku announce riu kuri andu na pastors ni mukwira bishop twacokire thutha baadaye tondu na ndiugite gwitu na kenda ugite kwao nona so lazima kwanza ingeanza kwanza akira mamu wao na nie ngiuga gwitu hivyo bishop we mwana bishop aregete gwika hiki we ndukuona ni wafirire muno okay wana kenge kwire ngugi hena ndo na nikio rauga uhoro wa hypocrisy in religion uriganagirwo ati nie ndakurira kanitha-ini nona ndarerwo kanitha-ini na mitugo miega na nditiganite nayo no ndanene hari de mundu mugima wa make my own choices na hau niho andu mendaga kuga ati acarakire wa muhunjia I am a grown up I'm a human being na we nduri muhunjia yes I have my dad my dad ajirie kuhunjia ena miaka 24 ona my dad ona ni atoya story ginya mamu wao ni atoya my grandmother baba itu ni atirikaga drugs muno kunyua koguo akiuga ni kwanja kuhunjia ri ti aciari yake mamutwarire it was a personal decision so let the calling ya Ngai egoka at his time reke machoose ona ningenagira bishop JJ tondu ni ugaga kanitha kauga atiriri mwana wakwa kiria ku decide gwika it's not on me mugima it is not on me koguo ni ndari na choices ciakwa ndi mundu mugima na one wedding was not one of them ndwendaga gwika ona dio fans akaginya thaa ici no ona thaa ici twira na ni maundu official maria magwikwo ruracio na ki macio ni sawa but maundu ma hau kanitha-ini a wedding ndari plan ni yakwa koguo ni ona ngihikia ndahikire ndi sawa koguo ndauga andu aya angi magioka thutha-ini go criticize first ni ndi sawa na I thank God because of my dad by the way he stood with me ona hatiri handu ajerire my daughter eyo ni decision ni wenda yes no amwenda ni mwakena yes sawa ndakuhora ndakurathima yes ni kuhihia reality on the ground nikio ciana cia hunjia ni mikora tondu arehitha ithe kanitha-ini nake hitha ithe-ini not decision yake nake ithagia society-ini let these people be like make decision yake mugima enda ta utigo urahunjia yes ni baba itu yes na nie ni nyendete Ngai but ndukireke ngoro na choices ciakwa ona nie ta mundu na ni wega ona kwira andu maturage just because I'm saved ni ndiri Ngai so expect anything from me I'm a human being ni ona ingikora pastor agetroro online agane akorio na muhiki na kugiuga akiri mundu ni mundu you know, people should know this yes every human being is prone to sin tukahenio ni mundu ni kuri mundu we beyond o mundu yes nona na Ngai no amatha maingi akitororo uri ni oi mathina maitu we all strive to become better ni twenda muno gutuika kindu kiega no wega kira kingenagia na Ngai ni riri Ngai ndaroraga itarutite ciugo ici ri amba akora sincerity ya ngoro kindu kiu Denno uraria ri kindu kiu Shepherd araria ri nima ni oi ndiraria ngiugaga atiriri ni oi ona ni ri itikwenda nyendaga ti gwika uguo no ni oi atiriri a man is prone to sin obiro ahana uguo
no riri ngoro yake ri aramwira ni njui ni njike ati ari Yes. nira confess the mouth is the mouth confessing what is in the heart mona na jo njira mundu nie ndinge mind muno mundu ugigukwira 1 2 3 4 5 things mona for as long as kindu kiu ndeka ni nda involve Ngai na ndamwira gena ndeka uguo ni korwo njohokete na ngohoka riu ri ngugire tuma riu Wednesday ni twanjia kuhokanira ngoro riu ni anjira kwari no hau niho handituhire ona hau gwenda twambe tukinyie hau umuthi we are going to start that interview next time hau uguo nigetha twambiririe riu no ambia kumenya past tondu indu ngenda kumenya ni ngwenda kumenya atiriri ni ngwenda kumenya then kuma hau uguo mwathirie atia mwaikaranirie atia challenges iria mwatunganire nacio na maundu maria mothe makoretwo makiyumiria thina ucio ni tukwenda kumenya macio mothe ni tukumenya but ni undu mwangeni utikindu kiga muno ta kindu gitagwo sincerity about yani we uraria uhoro wa ma na ngoro yaku kwanza in marriage agikorwo gukorwo we open na sincere tondu andu ingi mehithire na nikio rakora ni andu ingi matirikara ihiko-ini cia thiko ici uigwa andu me 2 years 3 years matiganire uraigwa mundu wa 23 years no ni ahikite maita meri ureciria niki tondu motive cia andu acio ri na expectations ciao ri nicio citara meet koguo ni ngithie haria ria ndakorire situation yake ri hana ri he mundu ungi ukaigwa atiri sitaweza hii shida mimi sitaweza no kariganirwo atiriri kaba kwanjia na mundu ni njugaga uguo. Are you happily married? Very happy. Are you happily married? My friend how will I put it de andu aria makenagirira heartbreaks nyora mundu anakenio ni heartbreaks ndirikarire the ndandika poetry that's for another day ndirori atiriri ugiikara uguo wiroreri yurarora heartbreaks iria kana past yaku ri wacokeria Ngai ngatho ni njogagiria Ngai ngatho ni past yakwa yani mundu wothe wanandiga we sirio guo gakona kada no ndukumienda tondu kora andu acio matiandigire ri ndigire gikeno kira ngoragwo na kio muthi. I think if I never went through that pain, through that heartbreak, I would have had a chance to be with her. Kora acio matiandigire kana mundu ucio ni athinekeririe na ni twethinekaniririe biu ri I will not be as happy as I am today. I think I don't know about anyone else, but I'm the happiest man on this world. Niye ngoro ndi mukenu wona kada ithayo ni nie I'm so happy. The reason why okugaga ati ti andu ingi mokaga o ri I'm proud of my wife, like super proud. We go together guti andu tutiganaga rire kundu I'm proud of her. Ndie ndaconoka ndie ndamuconokera ndie ndaigua kwaga kuigua ta ki ndie ndaga ku appreciate like me I'm good. I'm good. Na njugaga atirire heartbreaks are not that bad at all. It has been a journey. Actually gukoro de uguo I would not have met the joy of my life. To me I'm happy because of that. Ni kiria ngeneire in my marriage ni atiriri I was able kumurugamia to be the man that he is today. Tondu akorete mundu nona mundu withuire kurigwo who stays in my life ona njiraga atiriri aria mandiga ringi ni 2 years kana 3 years twakinya miaka 3 by the way ambire kuhoya kwira Ngai ni thengiu tondu niwe mutumia uria wananyumiriria mtu ashaika na mimi beyond 2 years. We tukambiria hindi wengi ugo horo tuge mundu angienda kumukinyira ngimuona ku mundu angienda kumuona ku part 2 of the story is coming mundu angienda kumuona ngimuona ku riu ungienda gutuona the first site ira gutuona nayo ni Facebook The Shepherd's Family Kenya. Uthio to follow. Macio ni maundu maria twaragia. Actually andu aria maratu follow this is not a new story. Nitumiheanite kuu na ni moe. On YouTube go and subscribe. We are The Shepherd's Family Kenya. Nijitago Ladyheart Shepherd, Dennis Shepherd kila mahali. Yes. Ni muri namba cia cia thimu. Yes, tuhuthagira namba imwe ya business which is 0703 224 393 0703 224 393. Ciugo ciaku cia mwisho. Wega kwera part 2 ya kaundu gaka. Ntuka part 2. Reke njokie ngatho ni gukorwo twete platform guka kwaria kuiturura gushare our story kwira andu maundu maya maria to believe it in our marriage muno makiria kwaria oro wa past iria ingituma mundu ungi wi handu aigue ona part 2 toka kwaria horo wa past yo ni hotete kumenyiria ate na mukota kuingira na maria tuguite no twaria ri niguo nawe wi hau ri ndukanaikare thi wiciria atiriri ndagakwira muthuri wakwa kana ndagakwira mutumia wakwa tondu tutu niki ni kuri andu maragia ithuĩ ni twaritie nikio twi haha turi
it is an encouragement. By the story ito ni joka ku encourage most people me as a single person tare da hika regere ni amoke but adware ingene ara manahika rege ukaigwa orito wa kumira njauge ati ndanahika na ndenda kuhika rege. Kwanza men they don't speak up. So he is an ambassador of kuambia mtu I have been there, you can be there. Yes. So mostly openness. Yeah. Openness ni kina gikuyu kuhingukanira nona uguo kuhingukanira kou. Yes. Mundu maya maingi turamuhithaga ri ni morira makamenyeka ri mundu yakuria atiriri wagaga kunjira uranike. So kindu kia mbere mundu ucio winake undu ucio wenda guikara nake mundu ucio muraikarania nake mundu ucio murabanga guikarania nake kindu kira gia bata muno tondu of course ni mundu icirende guikarania so hena wendo na maundu mau mangi tigai kuhithanira uhoro uyu hingukanira era na ima nigo mundu uyu anagioka muturire-ini waku ri agoka akimenyaga atiriri da decide kuthie na uyu ahana uyu ugo no guingi matigana guo. Ugo horo one ni ngwira koda kwanza those andu aria mahikanĩtie mekihiko-ini nio ndirenda kwarĩrĩrio muthi ndimera atiriri kwanza men because most women talk and say nie ferito ni mundurume ndimera atiriri responsibility ya mundurume hari kihiko ri ni go protect mutumia wake na kumwenda na to kumu providera go protect meciria na ngoro yake ungiramo ni go protect mutumia waku ngoro Tiate ni uramuhe mbeca, ni ura provide, ni urathomithia ciana, that is not responsibility. Take care of the mind and the heart. Na responsibility yaku e muthuri tiriria wauma. Ati wauma nja ya nyumba nire urecia responsibility ciaku urihe bills weke ate responsibility ciaku cianjagia waingira mucini. Ni urakenia mutumia waku, ni uramuhe thayo, ni urateithia ciana ciaku. Whether ciana iria uhikite nacio kana utahikite nacio iria watigire haria watigire ni ureraga ni urarera iria cithaini that is what makes a perfect marriage. Ici cia kuhithanira anga wahikite wina ciana no be open na mo discuss maundu manyu ma marriage. That one would be a beautiful journey. Thank you so much tukagucokeria ngatho cia manya. That was so good, it was so beautiful and I'm so happy about that story. Na twitikire guthithini wa channel yao nigetha they are good people, they want to teach about marriage na they are an example to many couples na nijue nimegukorwo na makeithia hiko na njira iri ingi kana iri ingi. Just go to their YouTube channel, subscribe to their channel no mere wo ima kwa Google wakara nijue thimo tutire makoro. Subscribe the Facebook mweta ki The Shepherd's Family Kenya. Yes, go, just go and support them the way mugeta kuma support nigetha mateithia andu ingi muno turakungihota kana tugacokia ngatho cia mwanya muno ngagucokeria ngatho cia mwanya muno twagutwana hamwe na itwe thina be na kuraiki thina be na subscribe thina be na gushare tukenaga muno hingo ciothe promito mari okuo. Train Africa mari okuo. Muriega njitagwo esi wawiri na ni brand ambassador wa company ya Train Africa Properties Limited. Na nitagwo Simon Mwangi ni CEO wa Train Africa guku tuli ni Masinga Kangode handu hetagwo Iani. Ino ni project itu iria tureta Train Annex Phase 2.
Kundu guku ni kwega muno tondu kwina mai na kwina thitima na ugitirire naguo ni ndona ni mwega muno. Ungirora mwena wa urio kwina cukuru kanitha wa Anglican twina guo haha tiri wa mugunda uyu eci ni red soil koguo gutire farming itangigurwo guku ti mbembe ti mboco tiki na nikio tukita kundu kuriku na kwi mundu oria atiriri mugunda uyu uri twendagia wigana atia? Mugunda uyu witu eci tutinangitie 50 by 100 iria turendia 250,000 wari hakashi wari hana installment ya meri 6 tugakwenderia 300. Muthenya umuthi tugite site visit na nikio toguo arakiona andu guku ni ingi muno tukumarehete site visit tondu muthenya umuthi niguo tukuhinguraga kwendia mugunda uyu wa Train Annex Phase 2. Nikumaringania ndimere site citu tukaga every Wednesday and Saturday. No hangikorwo na mundu wina special case ati ndonekaga Saturday na ngioneka Wednesday ndi tubangaga nake agatuhurira thimu tukabangana nake. Office citu ciruiro nyumba itagwo Star House room number 304 third floor. No ngikenda gutuhuria namba ya office ire 0794 355 161. Nao yako data CEO ni 0713 64 22 21. Ugithie Facebook ukora gwakara James official ni ukugura ku uguo TikTok gwakara James ku guothe tukanyitana na njira njega thina wega tigwo na wega itigire ndu makonana ngai akurathime tuna hindwe ngigaienda. Thank you.